Mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa ũragucanirio nĩ aikari a Ngong'u na mũigithia kĩũmbe Joyce Naisseria Kĩmũnjinũ wagayanĩtio share 31 na ikĩgwatĩrwo nĩ andũ matiganĩte, no ũrĩa megwatĩire share ici cia mũgũnda wa mũingĩ gũtiũĩkaine. Taitũ cia mũgũnda ũyũ wa ĩka 3 ciacokire gũkanjwo mwaka-inĩ wa 2010. Share 7 ciigĩtwo keheri-inĩ gwaka wabici cia mũingĩ, share 4 cia gwaka parking ya ngari, cia 4 cia gwaka gĩcukĩro kĩa matatũ na cia 16 cia gwaka nyũmba ya mĩcemanio ya mũingĩ. Gatagatĩ ga ciaya ici, 4 ciagwatĩirwo nĩ Joyce Naisseria Kĩmũnjinũ, 2 mbere ya taitũ gũkanjwo na ingĩ 2 thutha wa taitũ gũkanjwo. Kĩaya namba 2 6 4 2 kĩendeirio Salome Kanyi Kariũki nĩ Joyce Naisseria na akĩrĩha ciringi mirioni ĩmwe na ngiri magana matano ma mĩrongo ĩtano. Kũringana na cira namba 105 wa mwaka wa 2012 ũrĩa wahandirwo tarĩki 4 mweri wa 4 nĩ Susan Njambi Kariũki ithenya-inĩ rĩa Salome Kanyi Kariũki, wathitangire mwandĩkithia wa mĩgũnda Kajiado, komishona wa mĩgũnda, minista wa mĩgũnda na mũnene wa watho. Maratathi ma igoti-inĩ monanĩtie mũnene wa watho arũgamĩrĩire athitangwo othe, ĩndĩ gũtirĩ ũira kana macokio atwarire igoti-inĩ. Cira ũyũ wahandirwo thutha wa Salome Kanyi Kariũki gũkanjĩrwo taitũ ya kĩea kĩrĩa agũrĩte. Maratathi ma igoti monanĩtie search ya kĩea gĩkĩ yekirwo tarĩki 11 mweri wa 8 mwaka wa 2006 na kuonania kĩea kĩu kĩarĩ kĩa Joyce Naisseria, ĩrĩ ndahotire kuonania ũrĩa egwatĩire ona gũtuĩka taitũ yake yarĩ ya ma. Tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka wa 2008 Naisseria na mũgũri Salome Kanyi magĩkinya wabici-inĩ cia mĩgũnda Kajiado na makĩneana rĩendekithia rĩa gũcenjania ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ, na tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka wa 2008 makĩheo marũa ma kwendia mũgũnda. Salome Kanyi anengerirwo taitũ yake tarĩki 4 mweri wa 7 ona gũtuĩka arĩhire mbeca cia kũgũra mũgũnda thikũ 4 thutha ũcio. Mĩaka 2 thutha wa kũgũra kĩea namba 2 6 4 2 Salome Kanyi nĩaumirwo marũa ma gwaka tondũ mũgũnda ũcio nĩ wathuthuragio nĩ commission ya kũrũa na ungumania KACC ĩrĩa yacokire gũtuĩka EACC. Salome amenyithirio taitũ yake hamwe na ingĩ 30 ciakanjirwo tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka wa 2010 tondũ mũgũnda ũrĩa magũrĩte nĩ wa mũingĩ na ũguo taitũ icio ciaheanirwo mũgarũ wa watho. Ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yakanjire taitũ icio nĩ namba 1 5 5 8 1. Salome endaga igoti rĩteanĩrie gũkanjwo gwa taitũ yake na arĩhwo hathara kuona anengerirwo taitũ ĩtarĩ na ũcuke. Itua-inĩ rĩake Jaji LN Mutende augĩte athitangwo nĩ marĩ na mahĩtia nĩ kũheana taitũ ya mũgũnda wegwatĩirwo mũgarũ wa watho, no akĩrega gũteanĩria itua rĩa gũkanja taitũ icio 31 kuona mũgũnda ũrĩa ciaheanĩtwo waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa mũingĩ. Jaji LN Mutende athanire ihoto cia Salome Kanyi nĩ ciagararirwo nĩ ũndũ wa gũkanjĩrwo taitũ atamenyaga yaheanĩtwo mũgarũ wa watho na akĩũrĩrwo nĩ mũgũnda agũrĩte. Jaji LN Mutende athanire Salome Kanyi Kariũki arĩhwo hathara ya ciringi mirioni ĩmwe na ngiri magana matano ma mĩrongo ĩtano hamwe na maciaro ma mbeca icio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma rĩrĩa taitũ yake yakanjirwo nginya rĩrĩa cira ũyũ watuithanirio tarĩki 28 mweri wa 7 mwaka wa 2015. Jaji LN Mutende nĩ aregire gũteanĩria itua rĩa gũkanja taitũ 31 na gũtirĩ cira ũngĩ wahandirwo gũtetia itua rĩu kuonania mũgũnda ũcio rĩu ũrĩ moko-inĩ ma thirikari. Na hizi tunawaambia tuko na ujumbe na tuko na information ya kwamba hii ni public. Now we are not going to allow the interest of a few individuals to surpass that of many people, because this is a community land, it's supposed to serve the people na iendeleze community yetu. Kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake, alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Kĩũria kĩnene kĩrĩa aikari a Ngong'u mareyũria rĩu nĩ ũrĩa Joyce Naisseria Kĩmũnjinũ egwatĩire share 2 mwaka wa 2014 thutha wa taitũ cia mũgũnda ũcio gũkanjwo mwaka wa 2010. Naisseria egwatĩire kĩa namba 2 6 5 4 na kĩa namba 2 6 5 5 tarĩki 20 mweri wa 6 mwaka wa 2014 mwaka ũmwe mbere ya cira wa Salome Kanyi Kariũki gũtuithanio. Macaria maitũ ma cira ũrĩa thirikari ya Kajiado ĩraiga watuithanirio mwaka wa 2014 nĩ Jaji Majanja na gwathana mũgũnda nĩ wa Naisseria matinagĩa na umithio. Naisseria arairigĩte makĩria ma ĩka 2 cia mũgũnda wa mũingĩ ona gũtuĩka cia 3 iria arauga nĩ ciake itikinyĩtie nuthu ĩka ya mũgũnda ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.